nyumba arata aini na atati magomanire kanitha-ini umwe gatagati-ini ka muciĩ munene wa Uganda Kampala kuhoera mumbunge wa kyaddondo ya irathiro Robert Kyagulanyi na bururi uria kwa ihinda ria thiku karundo hituku ukoretwo gatagati-ini ka nditimurano ya thirikari na mwahu wa uregani. There must be a revolution. Transfer of power from those who have captured it back to people does not happen because you throw a piece of paper in a box. It happens because you stand up and say, I must have my power back. And that can happen during an election. It doesn't have to happen during an election. And I hope and pray that that happens tomorrow. Hakuhe muthenya mugima muciĩ wa Kampala watinda na thayu ona gutuika maobitha borithi maraikara mari cemba mbere ya muthenya wa rucio uria Robert Kyagulanyi eregereirwo gugakinywo igoti-ini. Kyagulanyi akoretwo ahingĩirwo kambĩ-inĩ imwe ya jeshi no rĩrĩ President Museveni akanĩte atĩ ihoto ciake nĩ nyunange na njĩra ya kũhũrwo mbara ya mwĩrĩ agĩbatithia riboti icio ta mũhuhu wa maheni. Kiama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩingĩrĩte ithabu-ini rĩa honge iria irathing'iririe thirikari ya Uganda ĩgũagũe. The people of Uganda want peace and stability, and the ongoing crackdown on opposition dissidents will do nothing but worsen the situation. We are also concerned by actions of the security forces in using excessive force in dispersing anti-government demonstrators, seeking the release of detained politicians in various parts of the country, mostly Kampala. Bururi wa Uganda ni umwe wa mabũrũri maria mombĩte ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ya irathiro na kiama kĩa IGAD, na gũkira kwa mabũrũri maya matongoretio ni bũrũri wa Kenya igũrũ rĩa rũcamio rũrĩa Museveni arahiũrĩria mwena wa mung'ethaniro. LSK ĩroiga atĩ nĩ ũndũ ũraguoyohia. Bũrũri wa Amerika ugĩte atĩ nĩ ũramũrĩkana kinyi maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere Uganda na ica ikuhĩ nĩ ũkũruta mũrũgamo wayo. No LSK yugĩte atĩ mũrũgamo wao ndũgweterera. Also seek to engage in further legal action both in the courts in Uganda, in the East African Court of Justice and in any other court, so that the truth about what has happened in Uganda in the last few days can come to light. Gatagati-ini ka ũrugarĩ ũyũ wothe mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa atumia mwena wa mung'ethaniro nĩ ũgemetio ta njamba ya wĩyathi wa kerĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, mbica ciake cia thimũ akĩng'ethanĩra na mbũtũ ng'ima ya borithi arĩ woike akĩarũra nyambo iria arambĩirwo itaũrĩtwo ta ũcamba ũterĩga kuoneka kwa ihinda iraya gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. I'm not going to your home. Go away. I'm not going to your home. I have let you the way. Can you go away? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.